ahoyagira arutwo ake John 17 amahoire Ngai amaikaragie na akiuga aya me thiini wa thi no ti a thi, me thiini wa thi no ti a thi, na koguo thiini wa andu aya a Ngai me environment itahana uria magirirwo gukorwo maikarite ni tondu thiini wao mundu wana thiini ni mundu muthingu, but environment yao ni environment imahakaga giko here and there. Na koguo maandiko ni moigite ithuĩ twĩtheragie ni tondu ni kuri hindi turiminjagĩrio giko, ni kuri hindi turigiaga na giko ni tondu wa thĩ ĩno turi. Na Johana wa mbere 2:26 Fabia 28 kana 26 ni ndamwandĩkĩra maũndũ macio ha ũhoro-inĩ wa ũrĩa mendaga ni undu wa how ni ndamwandĩkĩra maũndũ macio ha ũhoro-inĩ wa arĩa mendaga kũmũhĩtithia. Na inyuĩ-rĩ, ihaka rĩa maguta rĩrĩa mwahakirwo niwe mũtũire o narĩo ngoro-inĩ cianyu. Amen. Where we anointed. Where we anointed. Bwana asifiwe. But the anointing which you have received. Ndũkahĩngĩcithanie anointing na ordination. Mwana wothe wa Ngai ni anointed. You have an anointing upon your life. It has nothing to do with maguta maria andu maitagĩrĩrio maki ordainwo. Ĩno ni anointing ya Roho Mutheru. The anointing which you have received abides in you. Abides in you. The anointing ekoragwo the power to accomplish a certain task. Na aroiga anointing ĩrĩa mwamũkĩrire ĩtũraga thĩinĩ wanyu. Ĩtũraga kũ? Thĩinĩ. Anointing ĩrĩa wamũkĩrire ĩtũraga thĩinĩ wanyu. Na ĩkoiga atĩrĩrĩ, na mũtibatairio nĩ kũrutwo ũhoro-inĩ nĩ mũndũ, no rĩrĩ ta ũrĩa iheka rĩake rĩmũrutaga ũhoro wa maũndũ mothe, na nĩ rĩa ma ti rĩa maheni, o na ta ũrĩa rĩakĩmũrutire-rĩ, hurai thĩinĩ wake. Aramera atĩrĩrĩ, anointing ĩrĩa mwamũkĩrire-rĩ nĩyo ĩmthiaga ĩmũrutĩte maũndũ ma ũhoro wa ma. O na andũ arĩa Ngai atũmaga thĩinĩ gatagatĩ-inĩ kanyu-rĩ, matũmagwo kũ manifest anointing ĩyo thĩinĩ wanyu. Arĩa Ngai atũmaga-rĩ, their work is to stir up the anointing na gũtũma we o trust atĩ anointing ĩrĩa thĩinĩ wakwa is supposed to teach me. Nĩ tondũ anointing nĩ ya Roho Mutheru. Na Roho Mutheru eragwo niwe mwarimũ witũ, na niwe ũtũrutaga maũndũ mothe na agatũtongoria harĩ ũma wa Ngai. Say amen. Na koguo rĩga atĩrĩrĩ, hatirĩ bata wa inyuĩ kũrutagwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũhoro wa ma. Anointing ĩrĩa mwĩnayo-rĩ, it is sufficient. It is sufficient kũmũruta maũndũ mothe. Na koguo ona rĩrĩa mũndũ arũgama gũkũruta-rĩ, ndakoragwo necessarily agĩkũruta, akoragwo agĩtũma we ũmenye ũhoro wa mwarimũ ũrĩa wa ma ũrĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. Na koguo mwarimũ ũrĩa mwega mũno-rĩ, nĩ ũrĩa ũkwĩraga we wĩna Jesũ na we wĩna Roho Mutheru. Hallelujah. Na nĩ kũrĩ handũ ũgakinya ũtagabatara Apostle Jacob. Say amen. Nĩ handũ ũgakinya
na ndĩrahoka nĩ ũrĩ kinya ũtagabatara Apostle Jacob nĩ tondũ nĩ ũmenyete kũigua na gũtrust Roho Mũtheru. Rĩu nawe mũnyitane guoko na Apostle Jacob mwambĩrĩrie kũruta angĩ. Nĩ tondũ nĩ ũmenyete anointing ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ waku na nĩ ũhotete kwĩhoka Roho Mũtheru na gũtwarana nake. Tũtiĩtĩtwo tũtuĩke church members nginya tũgakua. Amen. Hallelujah. Idea ya Ngai yarĩ we onawe ũkage na kĩndũ gĩa kũnjĩkĩra hinya. Onawe woka na rwĩmbo rwaku na ũira waku rĩ kana kiugo gĩa kũũmĩrĩria kana gĩgũkania rĩ ona niĩ ngakĩka. That we may all be part of the same body. We may all be part of the same body. Na rĩu twana twakwa rĩ tũragai o thĩinĩ wake nĩgetha o rĩrĩa akonithanio tũgakĩhota kũũmĩrĩria na tũticonoke mbere yake oka. Ongorwo nĩ mũĩ nĩ mũthingu menyai atĩ o ta ũrĩa nake wĩkaga maũndũ ma ũthingu nĩ aciarĩtwo nĩwe. Onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo atĩ tũtuo ciana cia Ngai na nĩguo tũtuĩkĩte. Tondũ ũcio andũ a gũkũ thĩ matitũĩ nĩ ũndũ onake matiamũmenyire. Endwa akwa rĩu tũrĩ ciana cia Ngai. Rĩu. Amen. Rĩu. Ũcio ta mwana wa Kariũki nĩ mwana wa Ngai. Ũcio ta mwana wa Gathogo nĩ mwana wa Ngai. Ũcio mwĩta mwana wa Otieno nĩ mwana wa Ngai. Rĩu thaa ici tũrĩ ciana cia Ngai. Amen. Tũrĩ ciana cia Ngai. Tũtirĩ ciana cia wĩkũ na mũmbi. Tũrĩ ciana cia Ngai. Bwana asifiwe. Na gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa tũgaikara thutha no nĩ tũĩ rĩrĩa we akonithanio tũkahanana nake nĩ gũkorwo tũkamuona o ũrĩa atariĩ. Aroiga if we see Jesus as he truly is tũngĩmuona ũrĩa we atariĩ na ithuĩ tũgarũragwo tũkahanana nake. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa manahinga maitho maitũ rĩ tũtirĩ tũramuona nĩguo aramera tũtirĩ tũramuona ũrĩa we atariĩ. Na haha Johana ndamuonete amuoneire ibuku rĩa Revelation akĩmuona akĩgwa thĩ akĩhana mũndũ mũkuũ. Na ũyũ mwathani amũmenyete mĩaka ĩtatũ rĩ akĩmuona arĩ mũthamaki wa thamaki na akiuga ũyũ nĩwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcenjanio tũhanane nake. Verse 3 na mũndũ o wothe ũrĩa ũmwĩrĩgĩrĩire ũguo nĩ gwĩtheria etheragia o ta ũrĩa we nake atherete. Ũrĩa ũmwĩrĩgĩrĩire ũguo ekaga atĩa? Purifies himself. Purifies himself just as he is pure. The nigga purified ino nĩ gwĩtheria etheragia. Ti gwĩtheria etheririe nĩ gwĩtheria etheragia. Amen. Nĩ brother igĩrĩ koguo ndikuga nĩ brother ĩrĩkũ. Yoragio nĩ wĩthambire. Mamu nĩ ndethambire wa gatatũ. Nĩ ndethambire wa gatatũ. Koguo wiki ĩno ndigwĩthamba. Rĩu boys nĩ makonaga thĩna kau. Rĩu akoiga atĩrĩrĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake rĩ nĩ gwĩtheria etheragia. Nĩ tondũ sometimes ona ti maũndũ wĩkire nĩ andũ ũcemanirie nao makuĩte njuko na marakara ma gũkia gĩko.
Ugakua marakara na ti maku, ona ti kwaria mwaria, ona ndunacukana, no mundu ucio akuite mangu aguikiria. Ndũĩ mũndũ wa Ngai, we-rĩ, wĩ mbeũ ya Ngai, we wĩ mwana wa Ngai. In fact, maandĩko moigaga ũrĩa ũmbĩtwo nĩwe na ũrĩa ũciarĩtwo nĩwe ũcio ndehagia. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ matũnyitagĩrĩra no ti maitũ kĩũmbe. Paulo akoiga nĩndĩkĩmenyete atĩ ti niĩ njehagia, nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩ thĩinĩ wakwa kĩhagia. No o ũrĩa ũrathiĩ na mbere-rĩ, ukamenya atĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake-rĩ, nĩ gwĩtheria etheragia. Amen. Ũmũthĩ nĩ wĩthambire? No ngokĩraire ithinga? No ngokĩraire ithinga? No ngokĩraire ũgĩteng'era? No wokĩra wathiĩ bafu na wethamba? Ti tondũ ũraire ũgĩcimba, no nĩ ũkũmenya ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ gwĩtheria etheragia. Ona ndũnamba kwĩrora, he ũndũ twĩroraga kuona kana nĩ ũqualifyĩte gwĩthamba. Wĩthambire tu. Ndakĩrĩ ũmboyo naniĩ. Ona mwemwe twethambaga tũgathiĩ kũrorwo kana nĩ wethamba biũ. No rĩu-rĩ, nĩ gwĩtheria mũndũ ũcio etheragia on a daily basis, on a daily continuous basis. Mũndũ ũcio nĩ gwĩtheria etheragia. 1 Corinthians kana ya mbere kana wa kerĩ, Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi ona wa Korintho. Korintho 6. Let me confirm that. Okay, and having these promises, then 2 Corinthians, according to Wakeri 7, to 6. Edamwelire ma Biblia, diandikitwo na chapters. And so chapters near to ma break it down. Nigetha tuhote guthoma, but initially yandikitwo as a full thing. Koguo to nginya wambĩrĩrie chapter 1 ucoke thi chapter 2 niwega kumenya ũrĩa kugĩte. And so Akorintho wa kerĩ 6 verse 17, tondũ wa ũguo-rĩ, umai thĩinĩ wao mũikare mwĩamũrĩte kũrĩ o, ũguo nĩguo Mwathani oiga, na mũtikanahutie kĩndũ kĩ thaahu, na niĩ nĩ ngũmwĩtĩkĩra na nĩ ngũtuĩka ithe wanyu, ona inyuĩ mũtuĩke ariũ na aarĩ akwa. Ũguo nĩguo Mwathani mwene hinya wothe oiga. Na rĩrĩ verse 1, chapter 7 verse 1, endwa akwa, tondũ nĩ twĩrĩirwo maũndũ macio-rĩ, maũndũ marĩa twĩrĩirwo atĩ nĩ ngatuĩka ithe wanyu, nĩ ngũtuĩka ithe wanyu, tondũ nĩ twĩrĩirwo maũndũ macio-rĩ, nĩ twĩtheragiei. Twĩke atĩa? Twĩtheragiei on a day-to-day basis. Let us cleanse ourselves. Twĩtheragiei twĩtheragie tũtiganage na ũndũ o wothe ũrĩa ũthũkagia mũndũ mwĩrĩ ona kana roho, tũkĩhingagia ũhoro witũ wa gũtuĩka atheru o tũgĩtigagĩra Ngai. And so there is a continual process of cleansing yourself. Now, just as you cleanse yourself,
you have to also separate yourself. Yeah? Tondu ndungigitura uingagira kiaga kia ngurwe na nduramenya hau noho urahakiirwo ndoro. No gwithambai no mundu ni amenyaga hau ndikugera ringi. Ndigutura ndikumuthaga thibaji na Clorox tondu hari kundu uingagira ugethamba ithaa na nuthu. Ndika ni uri waigua mundu agiitiririo kiria ni rakuni kana ni ndu skunk wirago withambe na ki ni nyanya kana ni ndu wirago withambe na ketchup withambe na ketchup wikumuthe na ginger ucoke anga wikire ki no urithera no ni ukuruta wira munene muno. Riu ungikorwo ni wa spray ni skunk umuthiri na skunk ni rali Facebook friend ri riu rucio ri ni ukumi unfriend tondu nie ndiehota kuhuthira 2 hours githeria ani wamenya gutura haha koguo ri akoiga pati ya gwitheria kwanyu ri ni kwiyamura ukoiga haha ri ndigucoka kugera haha ri ndigucoka guikara thi gitindo giki ndigucoka guikara thi ni tondu nie ni njui ithe witu na ni ndenda go perfect holiness na koguo ri muikarage mugitheragia na gwitheria pati ya gwitheria ni kuga asha muri ciana cia Ngai muri twana twa Ngai uria uturaga muoyo. The first part ni kwiyamurania na thi na ti ate mume thiini wa thi muthire maine mutuike monks asha ni thiini wa njira cianyu ri ukamenyaga andu ni maita meri. As a believer you have 2 kinds of people, either a brethren mundu mungi partner nake kuruta wira kana a mission field. Amen. Kuri on the mission field na no nginya maciria maku mamenye o ne mission field. Koguo ndingithie guthikiriria uria aroiga thiete nigetha ndimuhoere na ndimwaririe maundu ma matuini. Na kuri times tuthiaga tukari our guards down as if someone is our brother or a sister. Ni todo believers ni mundu believete to the same level. Namwe no makugucia the very easily if you forget one is a mission field and the other one is a brother or a sister. Amen. And the cure, we don't date or marry our mission field. Amen. Hallelujah. Acio kuhora tuhoyagira nginya makahonoka. Acio ri matihikagio uikagia brother or sister. Okay. Watiri na ameni. Riu tugwitheria atia kahe mundu uraonaga urari na kiria mundu urari na urari taka mission field kana ratekia Ngai uyu ni ngumugarura ngumuhunjiria honoke. Bwana asifiwe. Efeso 5:8. So how do we cleanse ourselves? Twitheragia atia? Ikuthabuni na mai. Wikuthabuni na mai. Efeso 5 verse 25. Inyue athurire endagai atumia anyu o ta uria Kristo nake endire kanitha akia kwineana ni undu waguo. Hau tutikudiuna ho muthi nigetha awamure autherie. Those 2 things no tuigatia mundu amure na etherie, kwiyamura na kwitheria.
kwi handu turago tonyaga gicorocoro-ini koguo na wetheria urio ndoro-ini mundu ambe amure na etherie nigetha awamure autherie ni kuthambia kuria kwa mai hamwe na uruhoro nigetha ahote kwirehera kanitha wiriri, that he might sanctify and cleanse her with the washing of water by the word. Amen. Aya, wina Biblia yako ageithia nayo guo iyo niyo thibaji yaku cio niguo thabuni waku akorwo ndunoima umuthi utengerete guku utethambite mwiriri ndukoimage nyumba utathambitie ngoro yaku. Iki nikio kiugo kiria kihuthagirwo kuminja gutheria ngoro. Amen. Ona hota kuingira nyumba wi murakaru wina maundu maingi no wahingura wathoma vasi imwe ukaigua ngoro yathera ukaigua waminjirio na kuu. Na rimwe no witherie twitheragia nginya na thakame ya Jesu iyo yeheragia guilt conscience. No mundu kuigua ni athera na kena, kiu ni kiugo kia Ngai na to giki ona kiria atwaragiria. Koguo tana komari ukamwira no nyende kuigua kinjariria njira kaundu ngoro yakwa ikene. Na koguo muruna mwereithe witu akorwo ndu uhoro wa guthoma Biblia, ona Pastor Alice na Pastor Florence kana nyina wa Nyeki kana nie na nituguteithia ona wambiririe ki kuyamura na gwitheragia. Giki kiugo ri gigutheragie ati aminjageria kanitha wake mai uguo na uhoro wake na kumutheria. Ona wahota kuhetukira wo mati uguo uthi ukuite maundu utangiciria. Ona wahota kuhetukira handu uguo wone maundu YouTube kana Facebook magigi. Mundu ucio atheraga atia tondu ari o thino tondu mundu ucio ri no arigua none maundu maria andu aria angi monaga ri ngoro yake ikaraga itheru atia. Atheragio niki ni uhoro, atheragio ni kiugo kia Ngai. Muruna mwereithe witu nyita Bible iyo na withambe. Mwanake wakwa ndoi gwithamba nirabatara gwithamba ona korwo ndoi. Mwanake wakwa ri aruaga na mai, aruaga na mamu wao kana sisters yake kana nie agitwarwo gwithamba no ndu arabatara guthambio. No korwo nyitaga Bible ukaigua mecira maku makirwa nayo ukaigua Facebook igwitwo guo no urabatara guthambio ona korwo nduramenyera mai kana wahana brother yakwa itekuga ni riku ikaga ni ndethambire Wednesday ithe ndiare kanitha Sunday kiu ni kiiganu ukuri o mari o hau ithe ndiare kanitha Sunday kiu ni kiiganu kana kare andu magirwo ka daily verse kau ni kiiganu. Amen. Ciana citu ndikuga ni iriku ragira mai bafu uguo igaikia kugu uguo igeterera cikoima ngaigua cigitwo uka haha niwethamba uka haha kawa nikio tena thabuni coka riu kuri o ni mugubatara mundu wa gutwara mwe na inyui nyina Nyeki akura ni uthomire Bible ni withambire tondu aiguire ukinegania mutumia ndekiri uguo ndona giko uka haha agagithambio
wa mbere akiambĩrĩria ndakoragwo akĩenda maĩ, no eventually nĩ akamenyera na akĩathambagia arĩa angĩ. Kana ti Ameri? Twambĩrĩirie oro hau, tũmenete maĩ na thabuni, tũkaigua nĩ haro biũ. No eventually nĩ ithuĩ rĩu twĩraga andũ, nĩ ũthomete Bible ũmũthĩ? Nawe mũrũ wa Ngai rĩ, nawe mwarĩ wa Ngai rĩ, rĩrĩa ũrenda kũteithia andũ gũkũra rĩ, maririkanie kiugo. Mũria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũthomire vasi ĩrĩkũ? Nĩ vasi ĩrĩkũ ũthomire? Let that be our language. Nginya ciana iria irakũra kĩroho imenyere gwĩthamba. Kũrĩ rĩmwe tũtagatira tũkĩmoria nĩ tondũ nĩ mamenyerire gwĩthamba. But rĩu rĩ, eke tũmanagĩrĩrie, eke tũroranage. Twetagwo Gĩkũrĩ, eke tũroranage. We nĩ ũthomire Bible ũmũthĩ? Nĩ gũkũgũrĩra Bible. Nĩ wega kũgũranagĩra Bible. Mũndũ akue gĩake kĩnene ũũ, na ti ndini. Gwĩthamba ti ndini. Rĩmwe nĩ twĩtuaga atĩ nĩ ndini, maũndũ mothe nĩ ndini. Thabuni ti ndini. Atĩ rĩu gũkũ matuire mawatho no nginya mũndũ ethambe. They have made it a religion. Sometimes we become so crazy. Tukagata ithuĩ tũrĩ andũ a grace. Ithuĩ tũrĩ andũ a grace, tũtikwenda mawatho, na no ũcio marekera mawatho nyũmba kwao. Atĩ no nginya gũkũ wĩthambe no ũkinye magego. No hau matiugaga nĩ ndini. Ona no rĩ, reke tũigĩrĩre andũ. Methamba mathera nĩ magatiga gũtũrakarĩra. But for now, mũrie mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũthomire kĩrĩkanĩro ũmũthĩ? Tondũ wandokeria ndeto cia WhatsApp rĩ, nĩ ũgũthomete Bible? Ta hingũra Bible tũthome, nĩgetha matherio ngoro na tũtherio tũrĩ hamwe. Amen. Bwana asifiwe. Kana te Miss Susan, ingĩkorwo njikaraga haha o ngĩnungaga rĩ, na ndũkũnjĩra ũkĩrĩ dada wanakũ, ke tũrũgame. Nĩ wega ũkanjĩra rĩu we ndugu rĩ, nĩ harĩ shawa, nĩ kũrĩ shawa. Thoma Bible. Nĩ ũgũthomete Bible hihi? Ũthomaga ha? Ũthomaga atĩa? Nĩgetha tũkũre tũrĩ othe. O mũndũ atuĩke responsibility ya mũrũ na mwarĩ wa ithe wao. Nĩgetha tũrĩ othe rĩ, twĩtheragie na ũndũ wa kũminjaminjĩrio maĩ na ũndũ wa kiugo. Amen. Bwana asifiwe. Tagethia rĩngĩ na gĩkũnjo gĩaku ũguo. Na gĩkũnjo gĩaku. Ũcio nĩguo thabuni na maĩ maku wĩtheragie. Na we ũra downloadire thabuni waku thimũ-inĩ, ũthiĩ ũgũre thabuni wa ma. Ndũngĩthamba na thabuni wa thimũ. Rĩu mamu rĩu ithuĩ twanenehire mũno, tũdownloadaga shawa. Gũra thabuni nĩ $25. Gũra thabuni na maĩ. Kũrĩ maũndũ matagekwo digital, ona tũngĩthiĩ technology atĩa, gũtirĩ hĩndĩ ũgathambio na kũrora andũ magĩcawa YouTube. Atĩ warora andũ magĩcawa YouTube uge nĩ wathera. Amen. Onyita hau Pastor Florence, ũrendera igai? Kũrĩ andũ maroraga andũ magĩthamba YouTube, magĩthoma Bible ciao. Kana makehunjia ũkaigua na nĩ wathera. Aca, thiĩ woe thabuni waku wĩthambe. Tiga kũroraga andũ YouTube magĩthamba ũkaigua na nĩ wathera. Ingĩra shawa, wĩhingĩre, ũtumũre thabuni, wakie maĩ na wĩkumuthe. Amen. Daudi akiuga thĩinĩ wa Thaburi 51, ũtheria ũngumuthe, akaita athifaji. Ũngumuthe with hyssop. Na kũu thĩinĩ ũngumuthe tu, ũreke ngumuthwo. Na kũrĩa kwĩna mĩatũka tũgũre nyaige. Mũmĩtaga atĩa? Ihiga rĩrĩa? Ithathi, ithathi. Tũndirwo na tũmaũndũ tũrĩa tũgũbatara kũndirwo natuo.
nginya korwo tuli andu mara perfect rero te perfecting holiness na kuguo ni wo kwirora hari otakinyagira ri uthie wo area nene etagwo lufa uyo area nene ya mugongo ukumuthe ni uramenya hari gubatara gukumuthwo buru na mwere withe witu tuika a shepherd of your own heart. Amen. Tuika a shepherd of your own heart. We amure na witheragie na witheragie na witheragie na witheragie na wona andu magutumira ka app-ini agithoma Bible hau no kamuroro ogu agithoma tuika encourage gwithomera tiga kuga he ni oguo riu ani ni ndoimagara no wega andu magithamba na kumerora na gutuika inspired no na no nginya ringira na wike practically. Amen. Ita Bible yaku nguhoere nawe otariri ona pastor Alice ni ukugurira ni gwikira nginya kavateno nigetha nawe okorwo na yaku kana ni Gathogo kana ni Kikuyu wikuagire uguo okoiga ni muthu ni ngwenda gwithamba mwathani thiini wa ritwa ria Jesu tuteithio ona ithui kwenda kigo giaku. Maandiko maraiga kurathimwo ni uria utatwaranaga na utaro wa aria aganu utarugamaga njira-ini cia aria mehagia na utaikaraga itindo-ini cia aria atendi no kigo giaku nikio mathagumagia utuku na muthenya acio ri makihana muti uria wohande mai-ini urio ciaraga maciaro maguo hindi yamo yakinya na mathangu maguo matihohaga itume ngoro citu ciende kuigua kuma kuri we utarwo ni wega waku na gwitheragia o muthenya thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na gwitikia naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwataniro ya Roho Mutheru iroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. No wikare thi ndaririkania umuthi kwina giathi nguria Pastor Florence to please help me chaplain kamenio ya tutheririe kiugo nikio gitutheragia. Amen. Ngai witu ni wega ni tondu wa thakame ĩno yaitirwo mũtharabai-inĩ nĩ ũndũ witũ tukinyua thakame na tukiria mwĩrĩ wa Kristo like the mystery of it be revealed in our lives. Ingĩũria woe kanya gaka gwĩtheria ona ihinda rĩrĩ kwĩra Ngai theria thambia thĩinĩ ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu minjaminjĩria kiugo gĩaku nĩgetha ngoro yakwa ona thamiri ithere ngĩamũkĩra mwĩrĩ ũyũ kĩnyamũkĩre hatarĩ ũcuke thĩinĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na gwĩtĩkia. Amen. We could serve God's people. Wamũkĩra ũkũhingũra gĩkunĩko kĩa igũrũ mwĩrĩ wa Kristo nĩ wa andũ arĩa metĩkĩrĩte Jesu na magatherio nĩ thakame yake na magabatithio thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Jesu na gĩkuũ na kũriũka gwake.
Jesu rwimbo rwa wano rwa Jesu ndoire ngu magia wendo wake digati gaona ndakwa moishiwa bande iliona Jesu nyakeni nidha akameyo onani gageuka kuriwe yaota utheria asho to join online igikuria ucaria gia kuria kiria kiri hakuhi nitugitherithio nakio nigetha twamukire turi othe turi ngwataniro nigukorwo ndamukirire nie kuma kuri mwathani uhoro ria ndamukinyeirie inyue ati mwathani Jesu o tukuria akunyanirwo ni oire mugate na arikia gucokeria Ngai ngatho akiwenyura akiuga uyu niguo mwiri uria unangitwo ni undu wakwa ikagai urire riothe muririanagira nigetha mundirikanage ike twamukire mwiri wa Kristo turi ngwataniro na korohana ta ni nikaragira kuhinguka ndesire yohoro andu aria makona twara fake news ye maiguagire tha ono hingurire neighbor ikorwo ni aremirwo ke twamukire mwiri wa Kristo turi ngwataniro nikio umwe irio ciarikia kurio nikio ndoiga mundu no nyite kindu kimwe ona korwo ni muci tondoiga irio ciarikia kurio nio ire gikombe arikia gucokia Ngai ngatho nikio iki gikombe nikio kia thakame ya kirikaniro kiria kieru ikagai urire riothe muri kinyuagira nigetha mundirikanage ike twamukire thakame ya Kristo turi ngwataniro. Thank you Jesus. Ucio niguo hinya na uhotani wa ndungata cia Ngai. Ucio niguo the protection and the power that we carry. You have no option but to succeed. You have no option but to prosper. Ni tondu wa thakame ya Jesu. You have no option but to be great. Ni tondu uri uri thiini waku na kiria waria na wanyua ni mwiri na thakame ya Jesu. Greater is he who is in you. Oigire riria muri nyuaga, you are now part of me. Uriote kunywa narie, he has no part in me. Na rutone twaria, we have a part and a portion in Jesus Christ. Father, we thank you and we honor your name. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa. Uliyetuita na ukatukomboa na ukombozi mkuu. Sisi sasa ni wana wa Mungu. Jina lako liinuliwe hata asubuhi ya leo. Tunakutazamia Mungu uishie ukatuongoza. Asante kwa Roho Mtakatifu anayetufunza mambo yote. Asante kwa upako wako ambao unaotuongoza. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Gawito murathime na mweke wega mukorwo na wiki ina uhotani. If you could please turn off the stream.